the book of Genesis. Yes. I think it's chapter 20. Yao nä å kora rå gano rwa må ndå wä tagwo Abimelech. Arä må thamaki. Yes. Wa itå ra rä etagwo Gerari kana bå rå ri wetagwo Gerari. Na ngå gä ciria Abimelech må ndå gwä tä Ibrahimu nä gå thama thamä te o kwao. Agä ciria akiumagara nge agithia agature matura macio na agikora muthamaki nake wetagwo Abimeleki nake Abimeleki agikirwo kwina mugeni wikite atia ucereire ukite itura-ini ririku riu na githi tondu utiakire na andu aingi na githi wi muthamaki ni ndukira ukimenya mugeni ucio hana atia mugeni ucio hana atia ikaire atia yes na hindi ria kionire agikiona mundu gwitwo Ibrahimu na agicoka akiona he ndukite wi wika wina the stone that the builders refused kigwagwe eho ni njuire yagwa nginya ciande agicoka akiona muiritu ena ndonyi na njarumie tari ya gutubwo na kini kiria arume mendete kiria kiiru akoria modo no wai mwana akiwale one my sister muthuri lale muka one my sister akamoria rege ate modo no ni mwaru wa maito kota igua agikuyu yo kala gogo entonces korea fikra abi bagwa igua ondire weta ukora mundu anaja itura riri yes ene oke mothe tuliria nira methe mwanake ndari Abimeleki ndari na uru asa hagwa na ubaya wowote yeye ni mtu ameona msichana mzuri na umenye Ibrahimu ndakigite na mwana na mutumia uyu na muiretu uyu na ona ni marikanire by the way Ibrahimu na Sara ni meranite we wona twathi kuna tondu no turagwo ni undu wa thaka uyu waku ri handu hanjuragwo ri ona warrior deu waitikira kuhuthika handu hangikue ri that's a very weak man handu hangue ri handu hanjuragwo ri ni kama we uria muthamaki akuga we wite weri ningire ningure aruracio yes no ni gacorete muthuri ucio handu horagwo ri kabatiga mutumia ku nake aikare wega na ri ruracio ni acorete handu aguthia hau kwiyumia kuga ati ni my wife we ndukocio ndukaririe my wife ndukaririe my wife na mundu urera ni kinyi utujua mutwe for nothing ona Sara orio ri makiasi atene nao mati ona Sara orio ri aigire atiriri ni my brother uria muni mukuru Sara ni oririo ni oririo nake ndikoririo hau Ibrahimu no je ni oririo kigo ni mai na agicokerwo ringi kigo ni mai ona kenegire ni marikanire na Ibrahimu ni mamenyetera guguthie kuhana kuria Wizari mai na historia ya Abimeleku kerwa indo njega ri nio yagira tondu Sara nake akiri ari higari andaru guti mucongo ri ndio kuona ria macini aregetwo 9 by 9 yari sawa yari umopio ndio kuona bas ndio akiorwo ni Abimeleki Abimeleki akiwa yarehwo akiathie toro yathire gukoma akagwire tigani mwathani tigani mwathani gwezi Abimeleki arite nginya dragon fruit era turora nagia itagoto agiru atharite ya guthambia thakame nginya thoni meroni ni ndu ni ona Sara ni ona ihiga no ndu ngikeba gutegerera maundu mamwe na tena ndu we muthamaki na tena ningiri ndari kundu arathia ari o hau na we ni we muthamaki na ni urenda mwambe mukimenya nange ko ni ukimwira weri wethi ukome hatire thina ni na minoga ni urenda ngini trust yaku no na mundu mwega ningiri no urakihariria uhoro wa ruracio tondu nginya ngiracirie muru wa nyina Ibrahimu no nginya muracirie
Ibrahim Abimeleki akomari. Ngai akiona ndacererwo hanini. Uyu ndari na itherũ. Ũguo ũndũ ũkũhĩngĩcana. Agĩũka mĩtwe-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Abimeleku. Akĩmweherera. Ndĩrona ũhana mũndũ mũkuũ. Ũguo nĩguo ndauga, ũhana mũndũ mũkuũ. Ego nĩ Ngai. Of course. Ndamũtũmanĩire. No, it's the angels. They are there. The angels came down to defend. Yeah. A disaster. Yes. He got a disaster that now, and I tend to think Ibrahim nĩ ageteire trust harĩ Ngai. No mũraika ndaikũrũkire. Ko mũraika ndaikũrũkire rĩ. Rĩu no nginya angĩagĩteire mũkana amũtige kũu. Athiĩ akĩrĩraga. Akiugaga tondũ Ngai nĩ ũyũ ma na ũtheru wa ngoro yakwa rĩ. Nginya Abimeleku magĩcokanĩria na Ngai. Na mũraika ũcio akĩmũria na rĩu rĩ nĩ ũru wakwa no kiuma ũrĩkũ. Ndahĩtia nake. Mũndũ ũcio aigire ũcio nĩ sister yake. Na rĩu ndũgirĩtio kũhikia sister ya mũndũ. Cokia mũndũ ũcio nĩ mũtumia wene. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ mani ndirarega. Wĩkire na thamiri ĩtarĩ no cuke. There is no problem. No ũcio nĩ mũnabii we mũcokerie ndĩgũkũrathima. Atĩ? Yes. Nĩ prophet we cokia. Ihiga rĩake mũnengere. Na nĩ egwĩka atĩa? Nĩegũkũrathima. Makiuma kũu arĩ gatonga. Akiuma kwa Abimeleku. Ombĩrĩirwo indo kũmbĩrĩrwo indo. Na Abimeleku akĩmwĩra ũhoyagĩre kũrĩ Ngai ũcio waku. Ngero iria ingĩakũgera we. Tigane Ngai. Interesting. Yes. God had to intervene. Nĩ kũrĩ maũndũ na situation na by the Ngai intervenagĩra andũ arĩa athingu na ehokeku na arĩa mamwendete na arĩa mamũtĩĩte na arĩa mahingagia watho wake. Yes. As you come to intervene, no matter what the situation, God will come and intervene. No rĩu we wakũhothaga kanitha-inĩ na gũteithaga mbeca cia kũiya rĩ. Ngai arareka mũceco ũthiĩ na mbere. Ũgathiĩ na mbere na ũkarĩka. Ũkaugaga ndona mũtumia ũrĩa ũkoragwo na ng'ania. Na ũkarĩka mũthako. There are no intervention. Ciĩtagwo divine intervention. There are no divine intervention. Yes. Ũngĩikara wega Ngai nĩwe tondũ Abimeleku mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. He was just trying to save his skin. Yes. Nĩwona? Ndarĩ na ũru. Na rĩu hatiarĩ na ũndũ ũngĩ agĩcoka agĩtigĩra ũndũ ũcio Ngai. Na akĩmwĩra ngĩra Ngai ona nĩndona nĩ mahinga mũrango. Kazi kwako. Agĩtigĩra kĩ? Ngai. Wĩra ũcio nake Ngai rĩ agĩkĩra Abimeleku mĩnoga. Na tondũ nĩendaga kuonia Sara ũrĩa akoragwo ahana rĩ. Endaga kũndiru nake rĩu atarĩ mũnogu. Wanyita? Nake arĩigĩrĩire ũguo ũyũ Ngai. Kĩmwĩra we kwanja we tũrakũrora tũkona wana mũndũ mũkuũ. Ũcio nake nĩ mũkaele. Nĩ kwĩ maũndũ serious. No kwĩ maũndũ serious by the way. Abimeleku maũndũ marĩa mathiaga thĩinĩ wa mũtwe wake ũguo rĩ. Acoka umĩra mũndũ amwĩre tũrakora aigua mũgambo. Nĩ mũgambo ũramwarĩria kĩroto-inĩ. Mũgambo ũramwarĩria na already matũhũ marĩa ekĩrĩte mũtwe-inĩ wake. Rĩu kwanja meciria-inĩ. Na nĩagĩa na kĩrĩa ena new catch. Ena new catch. Na nĩ new catch tigo kiuga atĩ ndahikanĩtie andũ acio mahikagia atumia othe mekwenda. No arĩ ona atumia hihi angĩ ahikĩtie. Wanyita no rĩu nĩagĩa na kĩ? New catch. Na ecagũrĩra we mwene. Nĩwe wona ecagũrĩra. Nĩguo na arandirwo kĩrĩa in his mind ngwĩciria arĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩa kĩrĩa kũhe Ibrahimu gĩtarũ racio tondũ nĩgetha atigwo na sister yake. Rĩu nake Ibrahimu nake hema-inĩ ciake rĩ arorete igũrũ rĩ araire agĩtara mĩitĩrĩro ta nyina hika. Ũhoro ũcio mwathani nĩwe ndatigĩra. Kaĩ gũthiire atĩa kũrĩa?
Angeonire kwa muda tawa nukumenya riu ndi uguo. Muthako no arika. Kumbe Ngai nake nĩ okire. Mũndũ Ibrahimu ararĩrĩra Ngai intervene already Ngai rĩu nĩ intervenire. Ngai akĩ-intervenire tondũ wa ũthingu wa Ibrahimu na wĩtĩkio ũrĩa warĩ na Ibrahimu. Yes. Yes, he's the father of faith. Yes. Ugatigĩra mwathani maũndũ. No kamũtigĩra we mwene. No kamũtigĩra ti ũkamũtigĩra. Angĩarĩ mũru mũno korwo nĩ athire gũcũthia. Angĩarĩ thĩna mũnene mũno. Korwo nĩ athire gũcũthia. Gũcũthia nĩgetha rĩrĩ. Confirm mũno okorwo nĩ acararia kuma kũu rĩ ndagoke kũhenia atĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ gũkorwo. We atigĩire Ngai nake mũnengera igũrũ narĩo rĩkĩharũrũka. No imagine igũrũ rĩgĩikũrũka na ngathĩ. Rĩũkĩte tu solely because of you. Yes. Solely because of you. Gũkũrũĩrĩra. Gĩthome Genesis 20. Ũhoro ũcio ũkoragwo hau. Yes. Na ũigua ũrĩa maiguithanĩirie hau. It is a very interesting story. Yes. Yagĩire na kĩndũ. The first one to have a divine intervention. Yes. Ngai we mwene. Mungu mwenyewe. Nĩwe waingĩrĩire kati. Nĩwe watonyereire ko ndatonyereire rĩ. Wana ũkorwo Kristo ndangĩaciarirwo. Tondũ Lineage yagĩrĩra handũ hangĩ break. Handũ hangĩ break. I'm telling you. Gĩtoka hiyo. Na gũtheca ĩrorete kĩrĩma-inĩ. Yes. Nyamumunde. Yes. Nĩ atĩ ũngĩ akĩrĩ ũndũ ũngĩ. Simple. Yes. Na ithe to igongona. Yes. Ithe to mũcingo. Na ndanakĩona. Na ithe to mũcingo. Ngai arĩ mũcingo. Ronga hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Aza. Gĩtia kĩmindo hau rehe. Ehera hau. Yes. Cio mũndũ onake nĩ aikarire. Akĩmĩndunga. Yes. Ĩrorete Mount Sinai kũrĩa yarorete kĩrĩma-inĩ kĩrĩkũ. Kũrĩa yarorete ndungo na akĩambĩrĩria gwĩka atĩa gũkĩgongona. Yes. Akĩrĩkia ũguo ũũ nake Samueli oka amũririe atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũũ wĩkĩte. Yes. That was the question. Yes. Nĩ atĩa ũũ wĩkĩte na no amwĩrĩirie atĩrĩrĩ no ũkwĩrĩte atĩ Ngai nĩ akenagio nĩ magongona gũkĩra wathĩki. That was the simple question. Yes. Who told you? Yes. Na let me tell you twĩ hau na hau nĩho tũkoragwo tũrutithĩtio magongona na tukagĩa nginya na wĩtĩkio ta rĩu katha no ũkorwo wĩtĩkĩtie atĩ PCA nĩwe gagũtwara kwa Ngai kana Orthodox nĩwe gagũtwara kwa Ngai semwe agetĩkia Gathoreki nĩwe gandwara kwa Ngai nĩ ũndũ wa magongona marĩa wonaga magĩkwo kũndũ kũrĩkũ kũu. No let me tell you you'll be amazed and surprised atĩ gũtirĩ ndini ona ĩmwe gakorwo ĩgĩconcedwo kũrĩa kwa Ngai. Yes. Ndũkaigua gatĩ Gathoreki ũkai mwana ũyũ. Aza. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Aza. JCM ũkai mwana ũyũ. Aza. Idio kaina goko gutire visio kai gotiga korona kendo takeu utasimama kidete roho waku ukiwa peke yako ngoro yaku na indo no kare mwathani ukimwira no ataithaga no na ndakurutagira mwathani ndakurutagira wira kanitha-ini waku akwire nie kire batairio nikyo ni ngoro yaku ni ngoro hehenjeku injetigiraga kana injetigirite na injathikagira. Simple. Ingine yote mama koragwo merĩrĩ nĩ meharĩrĩria nĩ curtain raising. Yes. Let me tell you. The curtain raising. Kwari atikoragwo ndũ ũhoro wa maini igongona maini nĩ ngoro yaku. It is you. Yes. You. Let me tell you ona mũngĩakĩra Ngai kanitha ũhana atĩa gũtirĩ hingo mũkamũtiga kũu. Aca ati gũtuĩke atĩ mwaka kanitha wa thahabu na nyamũ iria igemagia na mahiganga mahana atĩa mwarĩkia kuma ũguo no anyita
Mwarikia kuma oguo roho anga ndutigagwo ku aca tondu it has to be in your hearts roho wa Ngai no nginya wikaraga thiini wa andu nduikaraga building na mite-ini yes wikaraga thiini wa andu yes koguo ukarugama wikara ndukarugama na mchungaji waku hau tukimwiraga wendirie buroti akiria kana adireke mwathani nekio nie ndarakarire ne tondu atwarire mbia ikirio ati ndendirie buroti yakwa nginyita ri igongona ati angari aki ati angari akweherania kana ndu yes no you know those things but what happens in these churches yes when we ukana directwo we na wonererio njira nigetha umenye mukuiguithania ati na Kristo na Ngai waku mukuiguithania ati ukumumenya na njira iriku yes that's the problem and kiatu maturagia na magogona yes ukira kwa nyitire TV imagine mundu akura nyitire TV no inge maitho girimi no yo tazoko kwa gwa ndumaiga huko kanitha ati ndukaingirwo twina freedom of worship oza tungimeta ki hinga iria njoru biu yes hinga iria njoru biu kuri maundu magu ukororwo by the way tondu let me tell you tariu ndeto taisi weugire cia Shakahora no horo cio wakuga kanitha ndugeke atia ndukarorwo ndukaingirirwo na wenye matiota kurorana yes wanyita na ndugeciria ati that is the last one no iyo dio ya muthia no kou ni kuri yo ni yamenyekire ihinda riu ndweterere ndweterere that's not the last one no tondu Christianity is a business now yes na ni koretwo booming riu no ukiugiria atia na itonga iria ciekuo nicio nene yes na no akimenya wangigia bia no kota ukigonya hiare ni there ugutura rutithagio magongona kira kwa ruta gogona gakwanyuka njethire wiki akate kwanyuka giciathire ciikuruke unless mundu ri agaguthomithia how to walk with God yes ndio na kene amenyaga urire ukamenya oguo ndukamubatara ringi no athama gwake ndukamubatara ringi nagindikira biacara yake kwaria ndukamubatara ringi ndukamubatara ringi yes na niki atangiguthomithia how to walk with God yes na niki Ngai endaga Ngai ndara atiriri let me ask you ona jigua Philip Kimani akiuria atiriri haha ona no oria riu ri korona no gukuhe indo ri niki ingikuhe korona no uhe Ngai kindu ungimuhe ki yes kwari uhoro wa makiria gitari giake na indo ciothe ni ciaku kiria gitari giake niki ungimuhe ko akenagio riu ni magongona macio ri atiriri ona ni arangibatara gukiheo ka mundu aheagwo kindu giake aca ai ndogo kwa kata uhenyina wa mburu adekiwa koza kinya ndira condition oya hiya bana athiriri kana ciana ciakwa icio ci hau yes kiria ngiheo ni kiria gitari giaku kiu nikio mundu aheagwo no kiria giaku ndungiheo tondu ti ari ni giaku koguo ri nduri higo nginjira ati wi hau ati wikarite ati urahaka Ngai nigetha gwikire maundu wanyita yes ni tuthomithitio ithomo itakoragwo ci njega na riria andu makahinguka nigetha tutige riri mundu anyita Biblia athoma akaraini tu agakuhenia nako nikio raigua mundu akiuga atiriri wanyitire mwana waku no kimutua ndurume ya igongona nigetha na nie njitikirike nduike mwana waku what is this now at we need so much no anyita nigetha witikirike tigo gwathika tiri ndongi yes no gutoro kuithagio tiri kinyoriga gwothira ukoragwo wi na cioma ibagi-ini na vai yaku kautithagio prado guo itiegeagirwo guo ambararie moko ambararie orithiritie TV-ini ati kanitha ngindodie prado ingiritio kanitha-ini thiini tuke uhutie wigwatire tori ucio kana ni kuhutia hutitie akigwatira kamumirite kumumira amumiragia mara na karamu atana karamu na bairu kumumiria kou otiga nduge ngiru yatika
Soke okia kwiri ohutie. Thiana mera kuhutia. Tore okigwatira. Okigwatira. No nginya huthire Cocosity. Yes. No nakare ko huthirite. Akombirio kaigua wega. Ina hau. Akombirio te kuigua ruo. Na magokona kana andu icia thigire agace ikorokire agake. Na tutwarago makaria. To mundu riu no akigwa ni indo ciake. Yes. Ciakinya ko ni ciake. No mundu angiguthomithia kwire atiriri Ngai ndabatairio ni magongona. Ta uria batairio ni kindu gitagwo wathiki. Uria kwirite thiini wa maathani make 10 ni uhingagia. Tondu we kondu hingagia macio no urute magongona maigana atia. They are useless. Yes. No anyita. Ono ngruta magongona maigana atia and you are living in sin. It is useless. Yes. Magongona macio gutire kundu mangithie. Igongona ri gikoro ri hana riria ria rutitwo ni Kaini. Nitiri utiganu. No ri gutire mundu gakwira oguo akwire Ngai ebatairio ni gwathika. Matikwira ona matienda kuhutia kundu kou. Ko matihutagia. Ko menda kuhutia tu kuhuteria haria. Ha mutumia uria werirwo ndigithwa anga are ethe na hoe nginya cia neighbor. Nigetha akwira nayo kahoe. Nduurie mutumia ucio ekitete na ikara maica mahana ate. Yes. Nigetha undu ucio gituika ate no amuhapenira. We are living in a world, by the way, maundu mothe by the nginya maria open ri monekaga ni moru. Marahakwo maguta. Nigetha mahenie monekane ta memega. But ndirakwiriri atiriri haha kata, and I think it was yesterday or the day before. Ndirakwiriri atiriri mundu obetwo aikare thiini wa presence ya Ngai. Yes. Uguo niguo mundu obetwo. Uguo niguo obetwo. And there is no a single day ungenjira we presence in ya Ngai when you are living in sin. Yes. Wanyita? You are not. Na ndirakwira atiriri you malfunction. Tondu mundu ekirirwo mihumo ni Ngai we mwene. Wanyita? Ngai ndaigire reke kugie. Aca. Akienda mimera egieri. Ariirie tiri. Wanyita? Na gukigia na relationship njega muno gatagati ka miti na mimera na indo iria ingi tuonaga na kindu gitagwo tiri. Na nikio ndirakwiriria atiriri ungimunya muti uguo. Kuma tiri-ini. Yes. Outright muti ucio no gukwe wikaga atia? Ukuaga. Ungeheria thamaki na nyamu iria cikaraga mai-ini. Umirute mai-ini. Outright how nyamu no kwe kuaga nake mundu tondu obetwo aikare thiini wa wega-ini wa Ngai ri auma wega-ini wa Ngai ni gukua akuaga ni gukua kuaga na ti gukua tugaga physically no ni akuaga spiritually. Yes. Anyita no riu ri tuguikara o uguo tondu mundu ndarenda gukwira wi muku spiritually ndagenda gukwira uguo tondu ndarenda gukamakama rucio tagakiroka kou ni no njoka gwa kunjira ati ndi muku spiritually njoka unyone rucio atiriri atari kio itangikuondia biashara ya mitumba ongikimenya kuria mitumba yumaga thika ukangingurira ri wambia kwira Nairobi no niwe ngiroka already wambire wangu oia wanjira ati ndoka moko matheri guti undu ndoka gwika tora kou Oikaro kariga gwatiriri no ni kuri andu maguokire tene uguo na marikia kuguokerwo ni ndeto ici na makiuhiga ri they don't conform. Yes. Wanyita? Na uri maikara makiorotagwo because you don't want to conform. Yes. Ndwenda conform na maundu maria mekuo tha ici. No agakurumirira a multitude. Urenda go conform na uria Ngai we mwene akwiguuririe. Akwiguuririe we mwene. Tondu nigiri atiriri maundu maya ri ni makahithwo imenyi na njuhiga maguuririo ciana iria nini. Yes. Anyita? Riu ni kuri Ngai ndaoparitaga in vacuum. Na gutire undu wake kana kiugo giake kiumite thiini wa kanua gake gikahutia thi gicoke o uguo. Aca. Yes. No riu here you are there ikarite ohana no guthina urathina ukarigagwo urathinio niki anyita mburi imwe yaku ire tigarite tondu urathina ni ugathi karuta igongona and you are still living in sin. Nduri kindu gia cenjia no igongona aruta igongona muhaka uria wacenjirie
muhaka ndure wa ucokania ndure wa cokia muhaka ucio na mauthamirio tuko mwina mukagu akurumeire toci na kanua yes we nae wira uri wari munene wari wa guthamia itoka ucokeri wira waku. This is what is happening. Yes we wira waku ni waguthie kunyita mburi ati no urathina. You are still living in sin as much as muhaka ucio ndure wa ucokia ogutura uguo kindu kiu kia ucio waire ukigonya exactly uri ona kio no ni uranyita igongona ryaku ugatwarira ati watwarira Ngai ukire andu moe na magurie TV cia andu maitirwo na ni moe yes na no TV o by the uguo miroragira hau no korwo nginya muhunjia anyu akihunjagiria wikora uhutie urahutia TV waire kothe na mutwe mwega autia TV waire na leo wabararia moko urorereirie TV yo ati uraturwo ni mugongo na uraturwo ni mugongo ni ma no urautia TV waire eke Ronaldo yes no kero atume dhabihu bego o atuma dhabihu yes Katambe Kasonge Sante sana. Oh yes, onokoro andu acio riu mathiete magikunderete manyihite. Acio makwata kuga mai mena mwene. Tiraithi. Mathiete makunderete manyihite muno. Tiraithi. No nginya egakinya kuga mai mena mwene ri. Mbuko mutaranangite. Mugo mutindĩkanangĩte. Nagago wetagwo size. Yes. Ni. Akarora whether you are worth it. Ona you are not worth it gakwira by the way. My mena mwene kithima nekere mundu awenjete. No ne hakaba conversation. They are conversation. You know in some days zimepita. I'm telling you. Mundu ni athia ogithie kwaria kamuna no please I'm married. I'm happily married. I'm happily married. They are from both genders. Riu na happily ni kiambire gikehera married ni kiumaga raithi. Happily ni kio kiarehire bara. Eni nabura matozi kwa ikoria ati you are married. Ndikwendaga muthuri waku kana ndikwendaga mutumia waku. Ejeri okugeire muthuri wetagwo mburu. Yes. Mburu akoragwo kuria kiranga. Na tikiranga kia gukwa uria kwa wetagwo mwana kio ukoragwo kugitoero. Aliniambia nimsalimie sana. Nimesalimika sana. Na njira atiriri. Horora turarikirie naguo haha wairi uragukenia muno ri ajira we ona ekuringana na utwiria wake ri ona kia guthikangiriria ri no ria waragia haha ri ajira ukoragwo mwena ucio ukoragwo ndikuria ati urenda gwitwa wi muthingu kungira. You see? Ando matu maikarire mekerire irando cia rivari. Ucio ni rivari mwega. Mani judge. Why do you judge me? Ucio ni rivari mwega. Ndathie kanitha ine ndathie ndehorera ni ndahoya kuhoyagwo. You want to judge me? Taro yende tukorwo turi atatu. Oguo turi atatu oguo turari atatu hahwai. Twetwa kanitha mwe kanitha ici ikoragwo na kiria itagwo altar call altar call no riu ya gwitwara hari mbere ya Ngai ni gwitwara mbere ya Ngai kuna mamoya kumwira we ukona mundu ya moko iguru uguo yes haya ucio ngimuriganitie nake akoya moko iguru o mundu akariria Ngai na kiria akari na ni kuri maragia na githungu yes na githi nie ndirakweria nie ndiragikwirire ndwe nie ndirakeyugire wega koguo nie ndanaigua maragia na githungu kakirokori atiri koguo na githungu ni mundu ucio niwe githungu ya tondu riu hana ni wakirwo atiriri thutha wa praise and worship ni mwaina ithaa igima ni mwaina yes riu he nyimbo cia mbagiriria riu cia gukwasha mahoya-ini wingire riu thiini wa mahoya mugitonye riu haria na haragituika riu hatire riu no ndungi ni mundu etware we mwene mbere ya Ngai na mathaithana make na mahoya make wa ugikorwo wi mugeni ugerere hau ri ugerere hau wi mugeni tuike ati murango ni mucoki ugerere hau ungithio kiugaga andu acio iyo ni thoko
the noise to you, but those guys, everyone is praying. They are praying. Yes. No anyita ni wotoy. No anyita. Leo ni ndrai kwira na ndokira ndai kwira wega na ndirakwira na tocio tu na ujirite. Ni huragirwo ni andu. Ojera tokoragwo hamwe. Now. Yes. When you find your mohetagia. It's not always. You see. Ndakwirire wega ndirakwira atiriri. Maundu maingi ni kwirutwo merutagwo mwanyita ona yo giciarwo ndu ikuhoya ni gutwarwo atwarirwo ni aciari ku kanitha-ini ukio ni ugwika atia kuhoya okorwo atwarirwo kanitha ucio riu andu meragwo magetwara mbere ya Ngai ndu na njira yo ri that's what you become na ndukoragwo wina wasiwasi mwanyita ndukoragwo wina wasiwasi ni tari muthungu okite guku bururi-ini witu wa Kenya gathii Samara na kanitha ratwarithio na mbere na Gikuyu gukerwo na Gikuyu andu mahinge maitho no mutwire atondu ahinguritie maitho no mutuire na ni urakienda kunduira niki na kada ndiatige kujajejo mahinga maitho mahinga maitho mari othe amwe athiriri ndiraigire ni mundu andware kuria kundwara ni ndiraigire tungikariania nao menya ni kwerwo mundu atware mbere ya Ngai tiga gwiciria uhoro wakwa tondu nie ni guguthikiriria nguthikiririe na nini wari guria hoyaga hingo gwaki ni kuhoya ri ndiaga kuhoya tondu ugo rigu niguo mutaratara witu kana niguo undu ona ndigiciarirwo kanitha ucio no ona ni kwiruta ndireruta riu wikaga atia ni makwa no nginya magikuhe tondu ona ndatwa ni githungu riu gitingithie muno ona to githungu riu tareke tuge ati ni twambararia moko na haria mbere uria gututhongoragia Pambio Neiga na sasa imefika wakati kila mtu ajipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio kuona thutha Pambio. Yes. Ndio kuona wakiwa kwambĩrĩrio Oh Lord God Almighty, mwathani mwega Baba tunakuita Nyasaye. Mogetukanite Mogetukanite kanitha ucio kana uria wi Samara. Oburu ni ambiri wewe what do you do? Ni riu hoyaga na Gikuyu. Ndiarega ona namba nene kwa gikuyu na Gikuyu. We aria maragia na Gikuyu kwa mundu rahoya na Githungu ngo we okoragwo riu wikiria riu we uthiaga hau haya mahoya makwa ni makuhi mathira ugeka atia he mundu ndirakuri he mundu koragwo haretereire ona kada hoyaga muno ainaga na coach ni amaji riu ni koragwo ngeina ni ngo de sigitune kogo nduguthikiririo mwiranga ndaragia no ora ina nduguthikiririo mwiranga ni kairo to nginya hoere ku Era kwa irio no riu rikonire ihinda riria tondu ni guthiite kanitha-ini ri apart from mahoya maya mahoithirio ri na kira kenge kuringana na uria service ithiaga ri riu hau ukoragwo ugitegera we kira gitwarire kanitha-ini wina igongona ria ngatho ni kuhoya urahoya kaundu rera mwathani akuhingirie ndui thina ni atiri ndakurie gatiri ndui to nginya mwire ugicautaga wa mwire ugicautaga ndui ni no leave us to play the way we want. I don't have a problem ni ura korenda ndigoke kanitha kwanyu uratokosoa niki ndirakosoa mundu ni ndirakwirire hakwa ndiraiga atiriri ni hakwa ndire mundu ndirakosoa ona ndiugite kuhoya uguo ni uru no ni ndiraugire atiriri riri ndathie kanitha-ini ta yo ri kurahoya uguo o mundu ni arahoya aniriire ri ni ndihotaga ni guthikiriria thikagiriria kiria ucio turiganitie nake arera Ngai atia kari uru aca ti uru no riu wagithikiriria maundu mara ndirera Ngai wakwa na timo mabataro maku ri kora mwira maundu ma hitho kwa mwira maundu ma kugarura thirikari ego mwira maundu me guku thi o mari ongenjeria no ria itangiguteithia nie ri oragiria thikiririe riki ege we ndira andu aingi muno arumiriria aingi acia the mundu othe cireirwo kanitha-ini wa Gatoreki ati Gatoreki aingi aca it's not only the Catholic Church itahoyagwo ona Orthodox ndihoyagwo yes koguo it's not nie you see I am riu we ona Kristo agioka ndakamenya ugakorwo iriku kwerwo andu ake we hana ruhu riu riria ngoria ruhu rwathire kwa mbea
Be kiuga ruhuru rwina mathagu. Rwathie kwa nyoni kiuga atia. Rwina magego. Gira rwina nyondo. Rwina nyondo. You are there. Yes. Kwa guai. Dinaiga uru. Na nego mwita mwina muthoni. It is good that kuri andu ingi muno manyumiririe na manjira atiriri. Sai mundu koragwo wi wika. Ndonete tari thiri nene muno akwandeka atiriri. Waruta. Ndaruta. Kumbe andu maihurite na guko. Ngo mwita mwina muthoni muka kuria muthome kuria gwitu. Nimugona ihinda riu. No, most churches, especially PCA, yes. Ciothe no nginya. Wona mwathi mwaguthapa bio rucini service ikiambiriria ri. Yes. Na worship nigetha mwawacai ni mahoya. Niguo. Muira wa mundu ri oroka kuhoithia riu mahoya ri. Ambiririe kuhoya ri. Kogwo riu ukoragwo na chance iyo. Unginyona ite kuhoya kogwo no ndwire mahitia. Ndwi ro ndiciria urahoya na ngoro no riu thira ni nyone uri urarora mundu ungirora mundu ungi ugwa kihoya. Atiriri ndwi naho matundu matire bathia mahano maitho. Guthikere ndwi no kuigua ndwi ona ithu turi kuona ukihoya ri. Ndona ni no ngeigua gokaigua cio ugwa. Ngokaigua ri okaire Jehova ngamenya we. Riu we ona ni guthira guthiraga. Ndikaigua kaega kirisi Sunday akinya. Ona mundu wa gukaira. Ona gwa gukaya. Ngokaigua we. Tarora mwathani thiko iria njika ita kindu turagia kuria. What do we do? Now I'll invite you at PCA Higaine Church. Kwa Reverend. Ti otino geto invite ni getha tuke tuthikiririe. Muka muthome kuu ni getha riri. Tinyi ni ora tutigaikarania. No, I'll make sure I cannot sit next to you when already onjerete oli oguthikiriria. No, I'm not coming. Oh, if you are sitting together, yes, I will come, but I'm not coming. If you are not, no, ukakuigua hoyaga. Ndirakenda ukanjigue riu. Urera Ngai atia. Kari uru kuigua urera Ngai. Did wika? I'm not alone. Nyona guku mitandao ini andu makiaria. Ona na guku nyuma thone nyuma na guku kira na guku gatundu. Kumurunjiria na njira. Urugire noguo. Ona ni maremire macio. Thie ona ni guthikiriria. Toka ni thocio na ndatwarirwo ni mama. Ndiari waguo. Ona ni nona ndiakire kwako. You see, the beauty ni atiriri. If ciana ciaku riu irathoma kuu ri, they won't have a problem. No. They won't have a problem. Tondu riu oguo niguo mati undu ungi. O ingirehe ciakwa ri, igathikiriria ciaku tondu igona atari tutuni. Ugona ciakwa ihinguritie maitho uguo, kurigao niki ciaku ihingurite maitho ikiaragia na ni iracauti. Sawa basi. Yetago Endi Githuka. Oh yes. Ni rwimbo rwa kana ni ihoya ria Our Father. Na ndacoka ndaririkana most of the time tondu thengini ndikoraga thiini wa kanitha icio ihoyaga uguo. Ni ndimenya thina akokoragwo wiki. We nduhoyaga uguo. Ngithikoraga ngithikiriria. Ndikaga listen hau. Othikire kira mundu ahoya. Of course. Say they are shouting. Okay. No, they are shouting. Tuthigeria twoya turi atatu o mundu oe make. Ukira. Ni guthikiriria. Ukira mwathani Ngai no kamera yaku. Atiriri. No, let me ask you. Yes. You are not used to it. Yes. Oh, you are not used to it. I'm not used to it. Yes. Do he higa riu twekaga riri mona mo haha riu tariu ka kuria riu thomaga ri
mwambĩrĩria mwagĩka prison worship mwagũtha kĩgoco wega amũcoke rĩu mwambĩrĩrie mũgĩthiĩ nyĩmbo ici horeru ndiramenya wega mũno ũcoke rĩu mũkĩrwo atĩrĩrĩ ũkĩre Ngai kaũndũ wĩtege mbere ya Ngai nĩguo rĩu ithe tingĩambĩrĩria nĩ mahitaji makwa na maku matihanaine mũrakompiti nĩkĩ what's the competition about no be serious ndirakompiti nawe nĩkĩ no you see rĩu niĩ ndĩrahoya kũringana na ũrĩa guo ndũkĩreke thikĩrĩrie ũrĩa ũretega thĩna ngũ reke ndiĩ thikĩrĩrie rĩu rĩ tondũ niĩ ndiĩ kompiti nawe na shouting rĩ na wĩ haha rĩ na nĩ ndĩraremwo gũ concentrate ndũngĩhota we kwĩra Ngai kaũndũ ũkĩigua ngĩaria ngĩigua ngĩaria rĩ ndũreke niĩ njĩkũhe gũtũ nĩ ũkĩiguaga maũndũ marĩa andũ mera Ngai ũkaigua hau na hatirĩ bata atiuma kũmwĩra ũrabatara ũkĩra ũrute wĩra you see angĩkorwo we ndũrĩ condition ti ũguo rĩ like I'm not yes Rajita mĩaka yaku yothe we ũkoretwo ũgĩthoma gatoreki yes ndĩ mũgatoreki haya rĩu nĩ ndagĩkora nĩ twarĩkia wega kĩrĩa praise and worship na twoka rĩu twahorera rĩu hau ũkaigua mũndũ ũrĩa ũgũtongoragia rĩu kĩrĩa harĩa na nĩ hakinyaga handũ onake o acio makĩhoya nake akambia kũhoya rĩu we na microphone ndũĩ no kũinithagia hena microphone ũkaigua cia angĩ nao makĩra mamũthikĩrĩrie ũkaigua cia angĩ nĩ makira rĩu mamũthikĩrĩrie na maka matithiaga mũno nĩ acokaga rĩu nĩgetha agathiĩ na mbere na kũinithia nĩgetha wakĩnjũria kĩ ndũbataire gũthikĩrĩria kĩrĩa atĩrĩrĩ ndingĩikarania nawe rĩngĩ atĩrĩrĩ rĩu ũkũraga gũikarania naniĩ rĩngĩ rĩu gĩtaĩ ngũgwĩta kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ rĩu gĩtaĩ ngũgwĩta mũthenya ũmwe kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ yes njĩta hatirĩ na thĩna hatirĩ na thĩna no tũkĩinũka nĩ ngũkwenda mũtumia ũcio mũkũriganĩtie nake rĩ maũndũ macio ndaigua kĩra Ngai rĩ ũcio nĩ okĩrĩ akarute wĩra yes thikĩrĩria andũ arĩa angĩ makĩhoyo ndikoragwo ndĩ wika ndũgeci atĩ ngoragwo ndĩ wika ndĩraigua ũguo ndikoragwo ndĩ wika atĩ we ũkire gũthikĩrĩria atĩ ũgũgĩka atĩa tondũ rĩu ndũhota kũhoya kĩrĩa-inĩ commotion-inĩ ĩyo rĩ ndũkĩhota atĩrĩrĩ ũraigua andũ angĩ makĩhoya ũkaigua nĩ mararegana commotion ũcio arauga ũrĩa akaigua ũyũ angĩ akaigua ũũ akaigua ũũ na wĩragwo thiĩ harĩa hakiru biũ nĩ Jesu wairi no hatie mũndũ ũrĩa wakorirwo akĩhoya makauga atĩ nĩ kũnegena aranegena warĩ ũyũ akĩinainagia mĩromo akĩraugia nĩ mũrĩu ũcio hatiarĩ handũ handĩkĩtwo nĩ kwanĩrĩra anagĩrĩra mũthuri ũcio nĩ iromo etagwo Eri nĩ kuononire iromo cia mũtumia ũcio wetagwo Hana no anyita akĩona ũrĩa agĩcia nĩ kũrĩ wekĩte atĩa arĩtwo mũrĩu no we nĩ kũrĩrĩra arĩragĩra Ngai wa Jehova ĩrĩ hatiandĩkĩtwo nĩ acautaga no we nawe thikĩrĩria ngwĩre amba tiga kũruta ũhoro ũcio context-inĩ yakwa no ũrue ta ndĩ mwĩhia gũgũkĩra ũngĩthiĩ mahoya-inĩ ũtũthikĩrĩrie nĩgetha atĩ nyone content ngũmũhe matũtu mwathani nĩ ũĩ ngũgũthikĩrĩria tu kwanja taĩ tũrokuhanĩrĩria mwena wa kaba twĩrĩ ndĩ mũĩ thikĩrĩria kĩrĩa mwĩtagia Ngai mbere nyambe njuge ona matinahera mathiĩ mbere ya Ngai mena gĩko ona matinoria kuoherwo mehia mao no gwĩtia maretia nĩ kuona
You see, I'm telling you, I'm not alone. Kodo ha no maumire, they will tell you. Yes, automatically ati kwamberia kuhoya uguo mundu atarahoya rita riake andu aingi matihotaga no riu ni kuri riu aria ma superstar. Yes. Acio ona kungikorwo kwina thoruba na miruthi na micingera ruthigwo kuunja acio ngia kuhoya acio ni kaende kaende gacoke gagicokaga. You are getting it? Yes. Riu ugujikate na ningi ukire no uguo niguo reretwo uguo niguo ndi ukorete uguo niguo ndi ati ndingihota to takiria tariu na githe gutirari makiria metagwo ki guthirirane macindano France we no ngorari ku aca ithe ndwari mwiroreri no akinjuria ngendie nderorera urajuria akirorera mahoya muthuri ukaguthikiriria ngihoya arorera mahoya thina waku ni kikora hoya indo njuru para indo njuru ugocoka kuri challenge ati uigwe ndera mwathani riu mwathani wamenya riu thukuru kuhingurwo irahingurwo niguo mbeca cia gucokia ciana tutinacio no tuwe ni provide ngai uramwira ni ku provide na nguonaga haria ready go o weekend ndakuona ready go weekend ucoke ndiguthikiriria tugikorire biara twira hau nguria nguthikiria ngaigua ngaigua ngaiga atiriri icio ti wira wa ngai hau tiga get task ngai hau arangurire cuba 4 riu arera ngai oro wa school fees agira ngai ku provide ithe ndagira inukire ase mwico kaneriria na ingi cia weekend ino ekini okaneriria na icio okaneriria na ingi you find yourself like that. What do you do? Yes. Thauni no haria kuhane era gwa hakiru ndihithite ngakera na ngai. Yes. Na uguo niguo you cannot take offense. Yes. Ungejejia. Uguo niguo tuhoyaga riu nigetha. Of course. Na no nyende muno ningena muno ria ndathi ndakora haria ndaigwo handu tariu kwa ikena muno tuikarikanĩtie na karangu yes ambia kuhoya ngire thikiririe kiretagia thikiririe atakiri uru andu kitia ngai kiru Wakiro ndwira urakeho cautite ndungara ngoro ndingimenya yes now you are telling it to the world. Yes, we supposed to listen. The God. No, it's the world. You are telling it to the world. The world also listen. And it is us who are here. Yeah. So I listen and I say. No, he has to wake up. And work. And pull up his socks. Yeah, and work. Yes. And work. And work hard. Yes. Oh, you cannot take offense. Na tigukienda. Niguo ikorete uguo niguo ndi ati kweruta wirutite kweruta ndirutite